Matũra-inĩ ma Mũyogo na Karandi Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ti ũndũ mũgeni. Ĩndĩ harĩa ĩkinyĩte aikari rĩu nĩ ĩregete mĩtheko. Aikari a Mũyogo meyumĩrĩtie kũrũrũngana thutha wao kũgio nĩ mĩrũthi ĩrĩa marauga nĩ ĩratharĩkĩra mĩciĩ yao na kũmatũngia hathara kuona ĩramaninĩra mahiũ mao ta ng'ombe. Marauga nĩ hathara maratara kuona mahiũ nĩ mamwe ma marĩa mehokaga kuona gĩa kũrĩa. Yarĩirwo na ng'ombe ĩyo nĩyo ĩrarĩ ũteithio wakwa. Nĩyo ndĩrakamaga karia kau gatwara ciana ciakwa ikona bithi na ikona gĩa kũrĩa. Rĩu niĩ ingĩhoya tu ng'ombe. Hakuhĩ na mĩciĩ aikari, mĩrũthi ĩrariũnga o ta ĩno ĩhetwo wĩyathi wa kwĩgwatĩra ithaka iria aikari maikarĩire na gũkinyĩra ona mahiũ marĩa mahingĩrĩtwo ciugũ-inĩ. Thuri nĩ erĩgĩte kwehera. Rĩu kũrĩ wetano rĩ, iracokire ningĩ iroka irarĩa ng'ombe yakwa na bunda. Thengia ya ũguo marauga nĩ maraikara na guoya na mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao iria marauga korwo citirĩ mĩciĩ nĩ kũhinga cukuru matingĩreka mathiĩ gũthoma matikae gũtũngana na tharĩkĩra cia nyamũ ici. Marauga marenda thirikari kũmateithĩrĩria makiuga mĩrũthi ĩno yumaga rũnyanjara-inĩ rwa mũndũ kĩũmbe rwa Solio na makĩendekithia marĩhwo hathara. Gĩthaka gĩkĩ gĩathũrio nĩ gĩtũnyararĩte mũno na nyamũ ciao cia cimba nĩ tondũ nĩ itũrĩrĩire ng'ombe nyingĩ mũno. Kũrĩ na hiti iroka na hiti ici no iratũrĩra mbũri na igatũrĩra ngui. Ona kũrĩ na ngari irauma kuo. Kuma rĩrĩa mũthũngũ ũyũ okire tondũ nĩ mwerũ mũthũngũ ũrĩa warĩ kuo mbere wetagwo Perfect nĩ atũhete njĩra ũyũ agĩũka agĩtũhingĩra. Na kuo mwena wa Ragati Karandi o mwena ũcio wa Kieni, aikari nĩ maracakaya matharĩkĩra ma njogu marĩa marahanĩka hakuhĩ o mũthenya makiuga matirona toro. Marendekithia thirikari kũiriga mũtitũ wa gathiũrũ ũrĩa marauga nĩ kuo njogu ici irauma iria irathũkangia mĩgũnda yao na oho marĩhwo hathara. Kieni-inĩ gũkoragwo na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka no aikari makauga ona mahũra riboti aingĩ matirĩhagwo hathara na arĩa marĩhwo mbeca nini na igaikara mũno mangĩgaciona. No rĩu rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS rugĩte nĩ megũkorwo makĩgeria gwetha kĩhonia gĩa gũtũra arĩ nĩ hamwe na gwĩkĩra ngiri cia thitima na gũthamia nyamũ na mũno mĩrũthi, ũndũ mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina augĩte nĩ egũkorwo akĩrũmĩrĩra. That we have agreed. One, immediate one is to have us 2 mobile teams as from today stationed within that area in liaison with the area chiefs, Nyumba Kumi and the elders in that area. Once they spot, they can act on the spot. Lunch tuone mũndũ ũngĩ ũgĩũka kũmanage tondũ nĩkĩo ũngĩona rĩmwe gũgĩkinya gũkagĩa na thĩna gũka ngiri igathũkio gũgacinwo tondũ ndakoparĩtaga na public no kau nĩ gathĩna tũgũthiĩ kwaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.